nä rå rå rwega nä kurä wega tugaga mbura ä må guna no ndakä menyithio thikaro kwä na thä na tondå kwä na ngari ikä hå ranä te ndamenyithio mbathi ciganona double cabin koguo må ndå å ngä hota kå rä ra barabara ä yo ya gå coka na gä thå rai gå coka å guo na thä no agerie gwetha njä ra nao andå matige kå ng'ethia å rakora na arä a me mwena å yå nä marang'ethia må no makä rä u wakä ng'etheria ngari na ndå rateithia å gacokia jamu na thutha koguo andå marore maå ndå macio nä å cinä rwega na tå kwambä na kiugo kä a mwathani thimo 28 kamå hari kemwe thimo 28 kamå hari kemwe ä roiga atä rä rä må ndå mwaganu amakagio nä kä ruru no må ndå må thingu eyå magä rä ria ta må rå thi ngå ciria haha Kamau akang'ethe nä waigua thimo 28 må ndå mwaganu amakagio nä kä ruru no må ndå må thingu eyå magä rä ria ta må rå thi muthenya wa å må thä tå rarora å horo wä giä ndwari ya cancer na må no å rä mweri wa gå korwo tå kä aria ndeto ciägiä breast cancer na ndä ndagä tarä Jane Wakahe karibu sana mama. Thank you. å rä oho Wega. na mwathani Kuma rä a twä rä gaine na nä å tå rä ire tå ragå cuka na njä ka tå kauga mamu tå tirä gaine kå må thekia nä må ragirä tie njå ke theke na nä nyendaga gå ka gå theka wokaga å rä mwe karibu sana geithia eroreria kä må rä må rä ega eroreria kä må rä rå cinä rå rå welcome na no ragethonde å nä mwaka wa kaigana rä u å yå wa gå thondekana 41 41 tharu kwä na tå mera tå må ratigä ra marä gä tarä arä anini marute sana rä u na nä å metete hurå kia na kå ra Nairobi hospital ndio Nairobi hospital we ndå koragwo handå hangä jamu icio irä barabara rä citinjä tä kagä ria gå thiä kå ngä nä ndagä tarä Jane Wakahe na ningĩ twĩ na ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njega karibu sana. Asante sana nyambe ngeithie mwĩroreri mũthikĩrĩria harĩa hothe angĩkorwo na again tũcokie ngatho kũrĩ Royal Media na Kĩrumũrĩ na njamba cia wĩra gũthiĩ na mbere gũtungata rũrĩrĩ. Yes rĩu ũmũthĩ tũrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ cancer ya nyondo tondũ nĩ mweri wa 10 na maũndũ maingĩ makoragwo makĩarĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ cancer ya nyondo no toyo iki gwiciria mugithondekaga cancer atiriri ndagitari cancer ya nyondo ni ndu cancer ni mwiri cancer yo yothe mwiri wothe ni kindu ni cells cia mwiri ciikuragia ta kuguruka cigekuria ihenya cigakira boundary iria ibati gukinyirira so cancer ni mwiri tu ucenjagia o hanini ugatuika ati ni wa gukura na ihenya muno na wakora uguo ugathii ukingiragira nyama iringi icikuhiriirie na nyama ingi iri kunene na cancer ya nyondo riu ni cells ta icio ciambagiriria o kuguruka cigakura muno na ihenya cancer ya nyondo yambagiriria ta kanyamu kaibu hanini tugetaga kau tagakau yes tagakau kanyamu raigua kanyamu karaiguo no tondu gatikoragwo kari kanene kuma kiambiriria ri mundu ni akwenda agakorwo agikarora muno amini akirora nyondo muno niguo akarore ati gatire ho niguo angikaigua ri atengere kwi ndagitari ya nyondo kwanja ihuraga kinya arume ni mari cancer ya nyondo na manginyita cancer ya nyondo ni njuru muno kwao ni undu uria hormone ciao cikaire koguo kaba mutimia anyitire cancer ya nyondo kuruga mundume koguo andu othe arume na atimia ni makwenda magecũthagĩrĩria nyondo-inĩ ati gutiri kindu kirakura na gutiri undu ngothi iracenjia hau uguo waiga ni gakau gakuraga ni gakambagĩrĩria ta gakau gakambagĩrĩria kũmũthia-inĩ wa nyondo guku kwa iria ngaĩ-inĩ ni hau nyondo ni nuthu yothe ya gĩthũri nyondo yambĩrĩirie ihĩndĩ rĩrĩ rĩtagwo clavicle na gĩthũngũ rĩrĩ rĩ haha igũrũ igoka ũguo gĩthũri gĩothe goka nuthu igatũra gĩthũri gĩothe igathiĩ kinya njegeke ĩno yothe nĩ nyondo koguo mũndũ angĩkora na kanyamu kaimbĩte haha ihĩndĩ-inĩ rĩrĩ no ĩkorwo nĩ nyondo
Rĩrĩa tũrarora ndeto cia nyondo tũroraga gĩkĩ gĩothe to harĩa nyondo kinya njegeke tũigue kana kwĩ kĩndũ kĩimbu na kũu thĩinĩ arabu rĩu kũrĩ cancer ĩngĩ ya nyondo rĩu ya mĩberethi ĩrĩa ĩrutaga iria ĩtagwo ductal nĩyo nayo tũroraga na kũhihinya nyondo tuone kana ikuruta kĩndũ gũkamũra nyondo tuone kana ikuruta kĩndũ ĩkũhihinywo biũ kana no hanini ĩkũhihinywo kuma na kũnene ta ũrĩa ũngĩkama ng'ombe ya nyondo ya ng'ombe wone kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkuma mũthia-inĩ wa nyondo koguo kĩnuthu gĩkĩ gĩothe nĩ nyondo koguo chest yothe rĩ ĩgayanĩrio chest ĩno yothe nĩ nyondo kinya na gũkũ njegeke tũciĩtaga irio cia ciana aya atĩrĩrĩ tũrĩ ũikana nĩ wakorwo ũiga atĩ kũrora yes nyondo nomo yes ũkoragwo hana atĩ na mũndũ akwĩrora atĩ nĩ mũirĩtu kwĩrora ka kũrorwo nĩ wa mũnyanya kũrora arũngiĩ kana ikaire thĩ mũndũ wothe rĩ nĩ abatiĩ kũmenya ũrĩa ahiana ũrĩa ombirwo nĩguo hangĩcenjia ũndũ akamenya nĩ hacenjia so gũthiaga atĩ ũkaruta nguo ciothe wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia ũgaikara na thuti ya Ngai ũgaikara na thuti ĩyo ya Ngai ũgathiĩ gĩcicio-inĩ kĩnene ũkerora ũgekenerera ũgekenio nĩ mwĩrĩ waku ũkarũgama ũkarora nyondo nĩkĩ tũrarora nyondo both arũme na atumia nduohete nyondo nduohete ũrĩ njaga ũrĩ thuti ya Ngai ũrũgamĩte mbere ya gĩcicio ũkacirora ũgacicũthĩrĩria we ukona ugacibara ukona atiriri ati ngothi ĩno no ũrĩa ĩkoragwo first umenye ati ngothi ihana ona yaku noguo ĩkoragwo ndigacenjie rangi ndikaire kumwe kana yeruhe kumwe na ĩkorwo ĩikaire rĩ smooth ndikagĩe kĩndũ twĩtaga tũrima ndikagĩe tũtonyi kũu skin-inĩ na nipo cietagwo atĩa na Gĩkũyũ icio harĩa mwana ongaga no muthia muthia wa nyondo rĩ usually cikoragwo cigananĩirie mũndũ akarora atĩ cirĩ o harĩa cikoragwo cibatiĩ gũkorwo na akarora atĩ nĩ ciumĩte na nja kũrĩ atimia amwe cikoragwo cirorete na thĩinĩ nacio nĩ right maciaragwo guo cirorete na thĩinĩ no mũndũ wothe nĩ nomo amwe cirorete na thĩinĩ no gũtirĩ mũtimia ciake ciaciarirwo arorete na nja cibatiĩ gũcoka na thĩinĩ so rĩu mũndũ arora ũguo macio mothe ona skin ũrĩa hiana ona ũrĩa gũikaire hatirĩ kĩndũ gĩcenjetie agacoka arĩ o hau gĩcicio-inĩ ndĩna ũthara wa demonstrative gĩcicio-inĩ akoya akarũgama ũguo akoya moko na igũrũ ũguo gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo rĩ nĩ kuona ũrĩa nyondo irathiĩ tondũ nyondo nĩ ibatiĩ both cia arũme na cia atumia nĩ ciambataga na ibatiĩ kwambata at the same rate gũtirĩ nyondo ibatiĩ kwambata ĩrĩa ĩngĩ ĩtigwo na thutha cigathiĩ cigananĩirie tondũ ciroyo ciĩ ciothe hĩndĩ ĩno nĩkĩ cicio ũrarora atĩ nyondo ciaku nĩ irambata at the same time rĩu weka ũguo warĩkia kũrora ũguo rĩu nĩrĩo tũcokaga tũkahutia mũndũ akehutia nyondo mũndũ aigaga guoko ũguo ti ũguo aigaga guoko atambarũkĩtie ũguo na thutha tondũ kĩrĩa tũrarora rĩ ũguo rĩu agathiĩ kumo njugire kumo rĩrĩ agathiĩ no yarume ndĩgĩkĩambagia hau yambagio ho ciothe ciambagio agathiĩ akĩhutagia ũguo agĩkumũthithagia ũguo kwarara ũguo aigue kana he kĩndũ angĩigua kĩimbu gĩtararĩ ho na rĩu kĩho ona kanini mũno eta kaminji kanini kĩndũ gĩtararĩ ho gĩtaiganaine na rĩu rĩ mũtumia ndakanyite nyondo ũguo tondũ angĩnyita kĩnyondo ũguo rĩ nĩ akũnyita mĩberethi ĩrĩa ĩrutaga iria koguo nĩ akũigua gwĩ kĩndũ
nikio twikaga uguo niguo miberethi iyo ika flatten nyondo-ini riu tugathie tukirora igakomera nyondo koguo kindu kiria mundu abatie kuigua kinditu hau no mbaru no yo ni akumenya ni mbaru ni agukiguirira thie angigua kindu kiibu hau atengere muno kwi ndagitari riu akirora hafu iyo yothe tugire nuthu iyo yothe kinyo na guku njegeke no ararora na guothe areki uguo riu arekia kuigua riu niguo gucoka akamure ta ng'ombe akamure mwena umwe acoke at right angles mwena ucio ungi niguo amenye ati ni akamura korwo kare agia mwana ona rio ni kikuma no yume mai kana in fact na mundu ta wagia mwana no yume iria kiria tatikiritio kuma ni kindu ni thakame kana kindu pink gitune kindu kingi suggest thakame kana kindu ta mahira icio itibatie kuma no kungiuma otumairi uguo ti undu muritu alafu oguo itanoka kuri ndagitari ri mithie batie guikara irorete na mbere kana irorete uguo irora uguo mithia ikora na mbere takaiya baka de kuroro andu aria mari nyondo nyumu yang bado citagwite iritu tunini cicio ciroraga mbere cihandite cicio cihandite ciandaga na mithia uguo takaiya no ari gukura ri riu ni cicokaga cikarora na thi kidogo no bado cirorete o mbere ona gutwika itiroreire haha ciroreire thi anini koguo waiga tungitigana ni ati urore kana ni nomo uria ukoragwo umbitwo nangi ni undu umwe koguo haria mari riu merore nitwamaherutha merore muona kaundu mutwandikire matwire ati ni maigua kaundu no andu matana makamuno tu thundo tumuimbo tu ri for andu 10 mangikona tumuimbo ri no tumuimbo twiri tukoragwo turi benign icio inyanya ri ni njega ici ngigire ti njega ndagitari tondu rona haha anake magithekithia twirwo ati nginya arume ni marwara kansa makora kina matirongithio na matirongo iroimako na percentage katagati-ini ka andu 10 kana magiko screening ni arume aigana makoragwo mena thina ucio wa arume kugia cancer ya nyondo ni about 1% hari arume othe ni kwanza out of arume 10 koguo kurania ero studio nginya kuria githinjiari kwa arume 10 umwe ahota kunyiteka ahota kunyiteka na breast cancer gitumi kiria gituma na especially uguo ndagitariga breast cancer ni ya hormones ikoria nyondo ine respondaga kuri hormones na especially estrogen na ona ithu arume ni tukoragwo nayo na over time ni ironekana hari arume estrogen yajitie kurais gukira testosterone ni irio iria turaria kwaga exercise na weight kiria gituma again especially twambe tuge bururi uyu breast cancer hari arume kana cancer ya nyondo hari arume ni koragwo na poor prognosis ni koragwo very aggressive tondu wa mbere arume matietikitie no magia number 2 arume tissue ya arume ni thin ungigia na breast cancer unless ya atumia ya arume ni spreadaga na ruwa muno the few cases nyonete ni gukona mundurume uyu kimuria arakwira agire ta miaka 2-3 no riu aroka to ni harauma thakame aroka tondu ringi ni hageire ruo muno in the case that ni gukorwo cancer ni nenehire ni ongererekire muno now the kiria twagirwo ni gukorwo tugikana kiria twagirwo ni gukorwo tukimenya ni ati ungirora arume ingi na especially anini ni gwiciria kugia githuri itago 6 pack kana itago ti wone githuri ni kirajia kuongerereka yes hata uko ni maso na tutie kumamakia tumere ni cancer tumere yes yagirwo ni gukorwo ni ugiciria no ungigatua guceka uguo nditariga na rume noguo macekaga ungikaigua wimbo tukwirora ata ithu o ndumwe just the same way uguo nditariga
Ondo mwe githuri kiu kirore most ni gikwambata no gitikwambata ta nyondo cia atumia to cia atumia ne mo ciena urito muingi then wanjia gugicaria ucagure point area ukwanjia guceka wata ku decide wanjia kona no uthiururukitie most men mathiururukaga haha nyondo-ini tipu-ini kiri no ungihinya rume ni ukuigua barumo gukira atumia na so kiria wagerirwo ni kuigua ungiigua kauimbo kindu tarenda ona atumia tiga ku assume reke ndigitari uria wi hakuhi nawe akuone akwire kana hihi ni cancer kana ti cancer. Especially on garatari hari atumia risk factors cia breast cancer ni the fact that ogirora maito ni magia ciana nyingi muno na ni undu woguo risk ya breast cancer ni yakoragwo irua gukira riko ici baria atumia matiragia ciana atumia matirongithia na matuka kugia ni umwe kaneri so risk factors especially atumia koragwo hari one gukorwo majia kahinda kao ka mweri tene na gagakorwo kahinda ka mweri gagithie rate ti kuga ni mekugia no ni increase ga risk factor family yanyu okorwo hari cancer yo ikaine kurumirira family ni breast cancer or prostate cancer hari arume na especially agekorwo mamu wanyu sister yaku tata wanyu kana first class cousin ni agite breast cancer kana okorwo ni arume magia prostate cancer ni koragwo i higher risk na especially okorwo ni kunyua thigara okorwo ni horo wa weight ona jo history anyu the lifestyle area turaikara ona ni ra increase cancer eno na nikio rona ni nyingi riu gukira miaka 20 miaka 30 irathie yongererekete exponentially na early stages ya cancer eno ndikoragwo na dalili. That's the unfortunate. Ingikajia kuigua dalili na nikio turaiga ko tuge kumecekaga regularly at least mweri rita rimwe na tiguceka na ihenya ona bati gukata riu gwaku hindi no ka gututengemania ni bati guturora ni yes absolutely no agirwo ni kurorwo although ngirora arume kaingi ungithie kumaceka ni megukurora makorie ni kiure kana dikiri na nyondo otiroria nyondo ciako roria nyondo na ti nyondo githuri roria githuri giako na dikiri tekorwa bweno rio so koguo eketuge rira tukaga horo wa kurorwo matiganite uyu ni undu mwe tungienda kuringiriria rume onao ukeraga ndagitari ndora absolutely na ni I respect mentor ni nyone te rume gwakwa magiuka ukaigua ringi ona ko hatiri kindu ni araigua ruo kana ringi ukaigua kiwe ni araigua kauimbo kana ringi ukaiga ni areroria arona mwena wa githuri ni munene gukira uyu ungi ona ko hatiri kindu rorwo tondu hari we no yahihinywo ri ikuma ki most ya rume matiri kindu kingi maumaga ni maumaga mai ungihinya muno ni mekuma mai yes githijia makita mo mwira tia komaka no imema no degero kuma thakame kana mahira kana anything yes atiriri ndagitari na nje tuko tugikiria ngithoma ngemwe haririria tondu monginya ndionaga factors iria ira increase ni ati imwe ni gutwira ati gukorwo wi mutumia yes miaka iria wi nayo yes history of breast conditions hari na personal history of breast cancer thĩinĩ wa family yanyu hari horo wĩgie genealogy hari horo wĩgie radiation exposure na obesity maya nĩmo maũndũ marĩa mongagĩrĩra horo wĩgie breast cancer macio mothe nĩ makonainie na breast cancer breast cancer unlike cervical cancer tũtingĩigua ĩrehagwo nĩ kĩna tondu cervical atũrire nĩ HPV ino ri ni maundu ni miturire na maundu maria uikarainie namo ni lifestyle ni undu wa obesity tondu obesity ni tumaga mundu ature estrogen nyingi kuruga andu aria angi ni lifestyle ni genetic ni uria mundu obetwo kuri gene kuagwo in families hereditary tigakuo in families uguo ni ku inherit gukagia cancer ya breast cancer ni mwe ya iria kugwatanio itamba inheritagwo muno kugairwo no kugaithio ni muciari yes mundu close to you anagia breast cancer no ukorwo kuite gene ya breast cancer na ni ukunyitwo nio na mutimia unfortunately wanagia ciana na ndakuongithia ucio ndeto cia kuhinga kuongithia ni urehage
kũgĩa cancer ya breast mũtumia ũtarĩ wagĩa ciana agacererwo nĩ kũgĩa both arĩ risk-inĩ ya kũgĩa cancer ya breast. Mũtumia ũhũthagĩra na nĩ ngwĩciria ndanauga ũguo gũkũ ũhũthagĩra kĩndũ twĩtaga HRT, hormone replacement therapy, kũrĩa atumia makinya menopause matiendaga gũkinya, mendaga mathio na mbere marĩ o tũirĩtu tũnini, mathio na mbere na mĩago rĩu magĩthiĩ na mĩago ĩyo rĩ nĩ meyongagĩrĩra estrogen ho na progesterone, na icio nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmwe mũno gĩturaga breast cancer. In fact mũndũ wothe ũrahũthĩra pills, ona mũndũ young, family planning nĩ abatiĩ kwamba athiĩ arorwo nĩ ndagĩtarĩ, one oneke atĩ ndarĩ na ũimbo nyondo-inĩ, tondũ angĩkorwo na ũimbo ona ũrĩ innocent akire kũhe estrogen iyo hormone iyo wahota kũribũka ũtuĩke cancer. So kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe njĩraga andũ please mũtikathiĩ kuoya contraception off the counter. Thiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ mũrorwo wega atĩ maũndũ marĩa tũroraga atĩ no wĩtĩkĩre kũmeria family planning pills nĩ mega nawe, tondũ breast cancer nĩ one of the things yongagĩrĩrwo nĩ family planning na gũkũrio na ihenya na indo ingĩ twĩtaga fibroid. So icio nĩ estrogen nĩ hotaga maũndũ maingĩ. Estrogen nĩ hormone njega mũno, nĩwe tuaga mũtumia mũrũthi harĩ maũndũ mothe, no nayo ĩrĩ gũtua kũgarũrũka mũndũ ĩkagũrũka biũ. Ta twĩra atĩrĩrĩ rika rĩrĩ inini rĩratuĩka rĩtirenda magĩa ciana mongithie matirĩ na time, enda gũthiĩ kũnyua kawaini, enda gũthiĩ kũrĩ friends, wanyita friends na ndarenda nyondo ikwe, koguo ndakuongithia mwana maũndũ maingĩ ndarĩ na time ya kũnũka iria na nĩagĩire mwana na gũkũ nake nĩaretwo njohi ĩhĩte kũhĩa acio atĩa nao nĩ merwo mongithie ciana mũno. In fact mũtumia wongithĩtie mwana kũrũga mĩaka 2 ariducaga chance yake ya gũkanyita cancer ya breast na 7%. Every time wongithia mwana akareduce na 7% wongithia kũrũga mĩaka 2 ĩrĩ yarĩ atĩ no ũrenda gwĩkenia no ndũrenda gũciara. Rĩu acio rĩ mũndũ wothe ũtaciarĩte rĩ nĩ one of the causes one of the associated causes cia breast cancer. Koguo nĩ ũkwenda mũtumia ombirwo agĩe ciana nyingĩ ti ũmwe, nyingĩ nĩ kuuga atĩ kuma mĩaka 18 mũtumia abatiĩ kwambĩrĩria kũgĩa mwana kuma mĩaka 18 nĩguo mũtumia agimaraga kĩmwĩrĩ. O mĩaka 2 yathira akagĩa mwana ũngĩ, o mĩaka 2 yathira akagĩa mwana ũngĩ, kinya akakinya menopause. Ũguo nĩguo mũtumia ombirwo na nĩguo abatiĩ kũgĩa ciana. Ndakũgĩa mũno menopause tunakora 45 kwanja nĩ akũgĩa ciana ta 13 kana 15. Koguo nĩ atumia maregaga kana makorwo matirĩ na ũhoti, na mangĩgĩa ciana icio megitagĩra maũndũ maingĩ, megitagĩra breast cancer, makegitĩra fibroids na makegitĩra mental illness, tondũ wĩ busy mũno ũkĩrora ciana ciaku. Atĩ ndagĩtarĩ nĩ njũĩ tũkorwo tũgĩikĩria rĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ universal health care, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa andũ aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩheo. Absolutely. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩario, na ndathikĩrĩria news ndaigua bũrũri ũyũ 42% me below poverty line. So ũngĩrora reke twarie mĩrimũ ĩno tũrera andũ aitũ na mathiĩ magacekwo rĩ, tũscreenaga mĩrimũ ĩno atĩa. Ta rĩu okorwo nĩ ta breast cancer nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ arĩa high risk mekwo mammogram. Nĩ andũ aigana mangĩ afford gwĩkwo mammogram? Facilities icio nĩ available. Okorwo nĩ ultrasound especially andũ arĩa young, facilities icio nĩ available, tondũ the key thing ya mũrimũ ona tũngĩtinda haha tũkĩaria ti kũdiagnose
nĩ gũ screen na mĩrimũ ĩno especially breast cancer ũngĩmĩdiagnose tene na data nĩ ũkwĩra cure rate ĩkoragwo ĩ very high no rĩu angĩkorwo mũndũ ndarĩ ti arrogance mũndũ ndarĩ na ability ya gũkorwo agĩka ũrĩa agĩthiĩ gwĩkwo mammogram agĩthiĩ gwĩkwo ultrasound then nĩ ũgũkinya handũ wone ona mũrimũ ĩno ĩra present at a very high stage ya mũrimũ na guo prognosis na even cost harĩ healthcare gakorwo ĩkĩrĩa universal healthcare nĩ harĩa tiagĩrĩrwo nĩ ku access screening ĩno na screen atarĩ kwĩmaka about cost. I think to me ũngĩtua gwĩciria ũhoro wa universal healthcare wagĩrĩrwo it should line up na preventative care na screening most yagĩrĩirwo nĩ preventative the easiest form na nĩkĩo no ngĩrora immunization ĩrĩa ngwĩraga okorwo nĩ harĩ innovation ĩrĩa ya savire the best healthcare cost harĩ ũrigitani nĩ immunization kana kũheana njanjo tondũ ũngĩhota gũ screen na ũngĩhota kũ prevent mĩrimũ ĩno tene nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩsave andũ aitũ mũno kũrigana mĩrimũ na nĩ yongererekete. I think grassroots campaign na campaign Beyond Zero nĩ rutete wĩra mwega kĩrĩa ku educate na gũthomithia andũ aitũ nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthomithia andũ aitũ mĩrimũ ĩno ya cancer mĩrimũ ya mĩtũrĩre ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na even I think tũgĩcirio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ aya nini at appropriate age tũkorwo tũkĩmathomithia ũhoro wa sex education twende kana tũtiende we have to formalize wĩ mũciari okorwo wĩna mwana waga kũmũtara mwana no nginya akoya ũtaro na rĩu hau nĩho ndeto igũthũkĩra ĩtarĩ nĩguo tũkorwo tũgĩikĩria rĩ atumia kana arũme mbatie gwĩkwo screening ya nyondo maita maigana harĩ mwaka? Atumia ti mwaka mutumia ũrona kahinda ka mweri rĩ arĩkia kahinda mutumia ũrageithia arĩkia kũgeithia Ngai arĩkia kũgeithia Ngai mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩrĩa abatie kwĩrora nyondo o mweri tondũ hĩndĩ ĩyo makindi macio makoragwo nyondo-inĩ rĩ nĩrĩo makoragwo manenehete wega koguo mangĩkorwo nĩ makũiguo maiguagwo hĩndĩ ĩyo arore hĩndĩ ĩyo arona kahinda gake ka mweri no arĩkia ũguo arĩkia ũguo ararĩkirie ira rĩ nĩrĩo agũthiĩ ũmũthĩ gĩcicio-inĩ kĩrĩa ngugĩte nĩrĩa kũrora so atumia meroraga o rita rĩmwe mweri angĩkorwo nĩ mũtumia ũkinyĩte mahinda ma kũrĩkia kũgeithia Ngai rĩ ũcio nĩ athuraga mũthenya ũmwe harĩ mweri for example ta mweri ĩmwe ya every month akerora ũguo ngugĩte akerora agecũthĩrĩria akehutia so once a month mutumia nĩ abatie kwĩrora ũguo no ũguo nĩ kuga atĩ ti screen ya hinya mũno arĩkia ũguo rĩ arageria gwetha tu kwĩna kaũndũ angĩigua kaũndũ rĩ atengere kwĩ ndagĩtarĩ Jane angĩaga kũigua kaũndũ rĩ o rita rĩmwe mwaka agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mwenyewe objectively akamũrora mwenyewe nĩ rĩ goro ĩno nĩ consultation nĩ tũraria ũhoro wa kũrora na guoko na maitho nĩ woka kwĩ ndagĩtarĩ rĩu nĩ warĩha consultation warorwo ũguo tũkũroraga ũngĩkorwo ũrĩ wa certain age rĩ ũngĩkorwo ta rĩu ũtakinyĩtie mĩaka 40 ũguo rĩ nĩ tũgũgũtũma kĩndũ kĩngĩ twĩtaga ultrasound tuone ũrĩa nyondo icio cikaire rĩu ũkũrũgamĩra hau atĩ nĩ ndoka nĩguo ũrĩ matũma rĩ nĩguo makĩmenye na ningĩ no ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩna wa mũnyanya rĩ nĩ batie kũroragwo tũgũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haratu na ndagĩtarĩ John Wakage na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga na Michael Njenga thekete mũno we Michael twakũgeithia mũno